yukagira Friday thari nginyagia hende cira ndatha itha tudikoragwo ndewika tondu shoti yakwa tukoragwo na Captain Festus Lango na mundu gwitwo Super Lady mundu gwitwo mugure wa Karuiro tukirora maria mari haro-ini guku bururi-ini na nja wa itoka cia bururi ungenda kwarania na ithuĩ ririkana nwe na njira nyingi muno cia kwarania na ithuĩ ungithie social citu uthie urore uria tuhana ni ugutukora ithuothe gutie mundu ete gukuhe nginya social handles ciake na cia Inoro TV koguo ni wenda kwarania na mundu wenda kwarania na ithuĩ waigua nginya banta waigua gucinura timu ndugiretio nginya gucinura timu korwo gwikuru fantastic ocie njuru uru no haro koguo waigua timu ya mundu ni rahotirwo ti uru kumwira kakora githire atia macio mothe mutwigo tugika ati mundu gwitwo Super Lady kuhana atia na thengio ni kunyitirira hindio ndirari rutha mwina mundu gwitwo Gicimuna mundu gwitwo Festus turanite mwaka uyu muhana atia twi sawa we utoire ku ni nduire guku no ni ningiorio kuria nduire we wagitigirie guku tuturite guku turemenyerere ni mwene nyaga atwakorwo twina mahinda mega muno makiria na mundu gwitwo Gicimu Joseph turagitwarithitio wega tutindigucie ni tubacitie no na we mwene uri nderoragĩra kimurika uguo nderoragĩra ni mutindikite wega muno kwanja ni mwatindikire wega muno horo cio nginya wa gutirio kwa mbitika cia Chan ndathikiriirie na ni no maundu tuguthi na mbere tukiraga a Kenya uria bururi hara kimathako no reke gwe kanya kwambia geithie mwiroreri na ukiatira nikio tuhariririo mothe geithie mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV mukiria ni undu wa hashtag ya Inoro Rushine Stadium ndimanyite ugeni thini wa tabarira muthenya wa umuthi tutwarane wega twina maundu maingi tukuhaririirie mamwe mamo mari rigira thina mbere ya muthako wa volleyball ku bururi-ini ni tuko tukimurika abitika cia mathukuru cia Super 8 ici ni cia mubira wa maguru timu igithina mbere na ukihaririria ni undu wa abitika cia mathukuru cia mwaka uyu oho ni tuko tukimurika uria HSBC yarekereire weekend thiru kuria mwena wa Australia timu ya Shujaa igikirikia iri namba 10 na coach Kevin Wambua guthina mbere na gukirira Kenya magie na kuhorera na wetereri na timu ino irakoretwo iri nja kwa hinda ria mwaka mugima akoguo magituge na wetereri na tutikamaharakishe muno tutikende maumirira ma naihenya no nake kina gibaro ya gutigirira ati athaki mena wigiririku wa kuigana gutigira ni ma deliver na ni makorwo makirikia thini wa top 8 mundu moyo githira wa mwaka uyu nigetha next year matikana korwo magikio nja at least magakorwo ni megucokereria ona ko mekurikia mari namba 8 tondu timu 8 nicio cigukorwo cigi proceed at least ona mwarikia mwe namba 8 Kenya thi tugakorwo twi sawa oho ni tugucuthia oro wa mahenya across country cia ma region ciratirirwo weekend ino kuria Kagati mwena wa Mathira county ni ya Nyeri Central region tukihost bururi wothe ni ndwa Central region cross country oho no tukumurika EPL na ni guthakitwo Europa ngucanio cia makundi ni irathirire hwae Europa Champions League ciathirire on Wednesday na ni tukurora ligi ya Ngeretha oro ndumwe na ya guku bururi-ini macio no mamwe maria tuhaririirie mwiroreri witu thank you muno mundu gwitwo captain na captain tanjira atiriri wiki yaku ikoretwo hana tia kimathako wiki yakwa ni rakoretwo njega especially ni ngwiraga Arsenal is part of my heart na riria ni maraqualify the round of 16 imwe kwa imwe mari namba 3 koguo thiini wa gitaru kia ruraya timu iria cingitutisha no Barcelona na Liverpool ithuĩ twĩ namba 3 then last week ni twakorirwo I think ni earlier this week ni twakorirwo tugithika Bob Munro uria wa thundurire Mathare Youth kana Maisa na Mathare United arakoretwo chairman na ni umwe wa andu aria marakoretwo manyitiriire mubira wa maguru guku bururi-ini na njira imwe nene muno no gakinya hau ukinyite ndorete gukiuria ati ira fix ingitiokire cia cia nyitirira mundu witwo Munro kwari na rival ya Mathare na timu cingi cia Premier League you know in the process ya riria kurakoretwo kwina ngucanio thiini wa ligi you know Munro ni mwandu aria marakoretwo makiuga atiriri ligi ya guku bururi-ini iramatwo ni company private ndorete ne kwari KPL yes handu haya iranwo ni kiama kia kuramata mubira wa maguru so in that process ya gupush wagiriru wa mubira wa maguru guku bururi-ini ni arageire thu ciganona but tuonire hindi ya masi yake ri andu aria akuchite ya Kimanzi tene maria thaki andu aria heire kanya thaki anini tene nio mekinyirie thiini wa igongona ria mahoya ma mathiko make no tutinge underestimate wira uria Munro aruta hari gukuria mubira wa guku bururi-ini ona tutinge wona huthu noga mundu tara understand horo wa mubira wa maguru thiini wa bururi na kuria umite na haria tukinyite na haria turorete no ngicokia ciigie kiumia giakwa ni ndina gikeno ni kumenya ati ni urarikana hari na ligi ya rugamitio FKF magika ithurano ofisi jeru ya igira ya cia macinani kuria cia regional anicokereirie makaunti maingi cia
macokerire weekend thiru kungi ni ndime gukorwo makiambiriria weekend ino na kwina angi makambiriria weekend o iria ingita kuria gwitu county-ini ya Nyandarua koguo ni undu mwega anake mena undu wa gwika no undu wa kihani ati timu nyingi ona cirina wendi ona cionete marua ma guci invite guthaka thiini wa mbitika cia regional na county leagues ni ciri hatika-ini ya kwa gukorwo cikinyita itemi thiini wa mbitika icio ni undu wa kwaga marihi maragitio ma affiliation ma cards ma registration na maundu mangita macio riu na tondu andu megwitwo Hussein na Mariga makihura kampeni ciao ni maugire itanya riao na makioneki kiao ni gutigirira mbeu njithi ni maikara muthako-ini ri turatanya ni meguka na the sponsors matwirire kana ni marathi na mbere na kumahanga nigetha muke manyitirire ligi ici cia macinani anake uguo mathite na mbere na gwituma ri mayo macio na kio kiu gitigae gukorwo kiraitirirwo thi mangiaga andu meguke manyitirira gutire kirabu gikwa gukorwo thiini wa ligi ni undu wa wagi wa mbeca cia affiliation kana cia kuregister kana cia referee o maundu maria mangi mothe mangikorwo mari kuo niona ni ndaikia maitho tondu ndaiguaga mundu gitwa Nicholas Musonya akiuga ati ni areciria hihi kata tungika Sekafa ita dry run ya CHAN ndiguaga agiciria kiruta kita tungithondeka bitika cia Sekafa tunyitane maburi mai matatu ikore ta dry run ora tungata ndigureria ndekiria ta riu ni kindu kiramuto nitugukorwo tukikia maitho turumirire no ndigwenda wambe tutware direct nikio tuharirie muthenya wa muthi rugano rikundi na ruo rwa mbere yes tugukorwo tukiambiriria kuria county-ini ya Nyeri guku ni Rware tombe tumurike timu ya Rware City FC aya mari thiini wa bitika cia division 2 ya guku bururi-ini ya FKF ririkana makoretwo mena thu ciao cia kahinda karaya muno marafiki no ni matengena zero ni makorio makieheranira riu marafiki me division 1 Rware City magitigo thiini wa division 2 aturore ni makoretwo makihariria kiumia giki ni undu wa bitika yao ya muthenya wa kiumia thiini wa ikiro giki kia division 2 tugitelefoni mundu gwitwo Theuri wa Mbogo kuma county-ini ya Nyeri. Na ugakinyamukira wega kuma Moscow guku ni kiharo-ini kiria gikorwo githakirwo ni timu ya Rware City guku ni mwena wa ihururu tetu kuria timu ino ya Rware City ta uria urakiona ni rokire thiini wa kiharo giki nigetha ikorwo ikihariria ni undu wa mbitika cia weekend ino cia Div 2 niamu Div 2 igakorwo ikiambiriria wega thiini wa ligi ya guku bururi-ini kiumia weekend ino igiukite na kugeneria na athaki hamwe na arugamiriri a timu ino ya Rware City makijira hi ni morito maria makoretwo magitungana namo thiini riria marathi na mbere na guthaka ona kana nginya training na makijira hi mufira ukoretwo hana atia marito ni Brian Mogwego kuma timu ino ya Rware ma challenges ira tukoretwo nacio ni besha na bond iyo niyo challenge ira nene na bondi to don turoma nereria nayo tugatwara na rugendo ruru no tuhoye support na nginya miena ya iharo tondu uguo kiharo giki kihana gitingithakika turetha haria tungihota kuhurira zoezi no match day no ikorwo haritu kungikorwo na match day kiroko ri atuge thakenda na kure kiroko ri koria mangi gitingithakikira na togiki iria cikoretwo ciri haha ati haria tungithi kurira atiri haria tungiurira nikio turi haha kurona ndoro ino murona haha thengi muno ucio ni muthaki umwe wa timu ino ya Rware City agitariria morito maria marakorwo magitungana na moto tukiraniria na arugamiriri a kirabu giki kia Rware City makijire hihi athaki ni makiuga kwina challenges cia besha na kirabu gitikire na besha na twakionire muthini wa kimia kana mwaka muhetuku thutha wa ligi gukorwo igithira kuria mwakorwo mukirikia gucina namba igiri ni mwakorwo mukata mwa suspend athaki muna thaici ni ndimo racokereria hihi maundu makoretwo maikarite atia thengi muno Theuri wa Mbogo thina uria tukoretwo naguo muingite kirabu giki gitu kia Rware City ni funds tondu funds ni ithu turutaga mihuko-ini itu na gikinya handu tondu hindi iyo gitwari tuthiete la shewe ya division 1 ri hira tukire namba igiri ri andu aingi ni makorwo me frustrated na angi magi pull back tondu this is a community based team na hakoretwo na thina muingi muno tukiamba kwira athaki mambe mainuke tugiethe miene ingi ya gwetha mbeca na ni tuonire andu amaiga nona na nikio ronire turacokirie athaki no muno ria turacokirie ni local players aria itura niguo tu develop imwana cia guku gwitu ona tugici supportaga na imwana cia mwena ungi kuna horo wigie iharo togiki kianyu kia Moscow kiaro-ini kia ruringo nakio riria kuura mbura ni irakorwo kana giakorwo gikiarha mai na kuri kira gitari giakirika gukorwo gigiaku eke ngwire hau ni thina witu Nyeri uri tondu ta hindi kururire mbura imwe nene muno kiharo kia ruringo ri ona tungirathire training ri no andu metheirwo tutaru ni gukorwo kiwanja kiu kiarahire mai biu
na ungitua korwo ta giki gitu twina kio ri tumite muthubari tugoka guthakira Tetu niki tuka guthakira Tetu ri thina uria twina guo muingi ni ati atongoria twinao matirarora iwanja citu ungitua korwo kiwanja ta giki Ruringu ri tutuire tukihuranagira gicokio kianjia andu manjie kuhurira mazoezi iwanja ta cia Afraha Stadium turona ni kurika cirarika giki gitu kina kirathi kuhura miaka makiria ma mugwanja gitari kiarika tuheagwo ciraniro citari cia kinyanira na hau niho turacokia mubira witu uthi tondu imwana ira turaruta na guku Njohi-ini na kuria kungi twacirehe guku ri ni irarehe thina muingi muno tondu wa mucokia kiwanja ri to muthi ni kwaura nuona riu mazoezi mareko thaa 9 twika mazoezi maitu thaa 8 thaa 5 no riu mbura yaura ri uti kurugwa utrainira no kugikona nyeki njega kana kiwanja kiroretwo muno ni thirikari wega ri uti haruta gitrainira hi kimera giki muragitanya mubira gukorwo tuhanate kimera kana imera hetuku nitukoretwo mugitata kuri FKF nigetha ikorwo ikiiga timu cia iria cie thiini wa region ino handu hamwe nigetha gukorwo mukinyihia transport ya kuria muhingi muragithi iwanja ungitwa kurora ta ti iwanja muno timu ta citu ri cia kuma Central ri twathaka na timu cia Nairobi na timu iria cia Nairobi ri ta puru itu ina timu 14 ciothe ni cia Nairobi na ingi cia Kiambu na Thika kuguo rona nitani ri ngiuma Nyeri ri thia Nairobi maita 13 no mundu ucio wa timu ya Nairobi ri oka Nyeri rita rimwe tukona twina cost nyingi muno ya irabu ta giki gitu tondu transport ta ithuĩ ri transport tutikoretwo nayo ithuĩ tũteithagio nĩ cukuru ĩgwĩtwo Spani na Mbathi na hau ni hakoretwo hena ngucanio kidogo ya hĩndĩ ya kwĩna kirathi kana arutwo marathi kũndũ ri ma prioritize arutwo ao kwanja ithuĩ nĩ CSR mekaga na ithuĩ na nĩtũmacokagĩria ngatho mũno no ukona ithuĩ nĩtũragĩa challenges cia gũtinda tũgĩthiĩ na gũcoka tukĩũria FKF matuthondekere mũtaratara tũrĩtrainaga na timu atũrĩthakaga na timu iria ci hakuhĩ na ithuĩ nĩguo na ithuĩ tũkĩrengarenge kosi tondu mbeca cirauma mĩhuko ya andũ ti harĩ makambuni thengiũ mũno na ũguo nĩguo gũkĩhana ta ũguo akĩiguĩra nĩ atĩ thina wa irabu iria ikoragwo matũra-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa ramati na athaki magakĩaga hihi kĩndũ mangĩikia mũhuko na irabu igakĩaga kĩndũ cingĩkorwo igĩtwarithia na mbere na makĩria thina mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra irabu thĩinĩ wa matũra nĩ wagi wa iharo ta ũrĩa wakĩona mbica ya kĩharo kĩa Ruringu o hamwe na kĩharo gĩkĩ kĩa Moscow gũkũ mwena wa ihũrũrũ nĩ atĩ rĩrĩa kwaura ta mũthenya wa ũmũthĩ athaki matingĩthakĩra kĩharo gĩgĩothe no harĩa hihi hena nyeki na nĩ wakĩona nginyagia gũkũ iharo-inĩ iria ikoragwo matũra-inĩ mbũri nĩ ikoragwo igĩũka ng'ombe nĩ ikoragwo igĩũka na hihi ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩcokia mũbira wa matũra-inĩ na njĩra na thutha na njĩra nene mũno na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri kĩharo-inĩ kĩa Moscow gũkũ nĩ ihũrũrũ niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo. Nega mũno Thĩũri wa Mbogo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma mũno ũcio wa Ruringu na atirĩrĩ mũndũ gwĩtwo wa Karũirũ tondũ nĩ njũĩ nĩ wekĩte rũgano rũrũ rwa kĩharo gĩkĩ kĩa Ruringu kaĩ gũthiaga atĩa riu kĩharo kĩa Ruringu ona nĩ gĩgũkĩrigithia tondu no tutikũnoga Njoroge tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai no gũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na gũthiĩ na mbere na kũririkania arĩa meranĩire ciĩranĩro nĩ maũndũ nĩ maingĩ tũrauga muda ni mchache na maũndũ magakorwo nginya cera basi gĩthiĩ na ihenya mũno nĩrateng'era kidogo toko nĩ mariganĩirwo nĩ mereire andũ a Mathĩra na andũ a Nyeri na andũ a Central kaũndũ gagũkorwo makimathondekera kĩharo gĩkĩ kĩa Ruringu ona tiga no harĩa mbica ire tũrona maĩ nĩ mahũa hũu-rĩ rĩrĩa mbura ĩno ya January ĩraringire rĩ kĩharo kĩu kĩraihũrĩte maĩ na njĩra kũndũ mũngĩtega thamaki thima-inĩ rũciũ maĩ macio nĩ marakĩrĩ na thamaki no rĩu no kũmaririkania atongoria aya na makĩria nginya president witũ Mũgathe Ndagĩtarĩ William Ruto tondũ nĩ agĩtwĩrĩire kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri atĩ mũnene no tweterire kĩharo kĩa Ruringu akĩngĩrĩkĩrĩra nĩ tũgũkena nĩ tũgũtiga gũthakĩra timu citũ nĩ cigũtiga gũthakĩra kũu ũrona kũ mbũri no cirarĩa na andũ nduthi nao no matuĩkanagĩre kũu gatagatĩ koguo no akorwo akĩagĩrĩra mũno thĩinĩ wa iharo citũ cingĩtuĩka nĩ ciathondekererwo Langa tondũ no wĩroreire harĩa harĩa nĩho wagĩrĩire gũcomoka ũnyitĩte kana na mũbira correct rĩrĩa kwĩna ngucanio uria tuonaga na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona kĩharo kĩu kĩanjirie waki wakĩo wanjirie 2017 na this is 2025 ona reke tweherie 2025 tuge nĩ waki watiganĩirio 7 years ago tondũ mwaka ũyũ igua mũkandarathi nĩ arokire angaraheo mbeca nini iraga kũigana akehera ningĩ wĩra ũcio kanĩrĩrwo werũ rĩu tũgatũra kaũndũ kau so ũrĩa UNICEF auga no tũũrie andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa kwagĩrithia iharo
maciagĩrithie nĩgetha anake aitũ mathiĩ na mbere kwĩnora. Ta rĩu nĩ tũrona thaa ici kwĩna mahenya marathiĩ na mbere kũrĩa Central, iharo ta ici nĩcio ingĩrahũthĩka makĩria andũ a Nyĩrĩ mangĩrahetwo kĩharo ta kĩu kĩa Rũrĩng'ũ makĩhũthĩre harĩ gũkũria taranda cia ciana nini. Reke tũrĩkie na ngucanĩrio gũthako cia division nĩ tuona timu ya Rware ĩkĩharĩria gũthaka na ndona ĩgathaka na timu ya Green Berets mũthenya wa Sunday. Icio nĩ timu ciĩ na ũthũ mũnene mũno na nĩ njũ nĩ ĩmwe ya ngucanĩrio igakorwo ikĩrorwo mũno no kworetwo nĩ division 2. Division 1 ndĩramenya timu ya Marafiki no makekorwo nĩ irathaka weekend ĩno. Timu ya Marafiki magũkorwo mena thabarĩ ya gũka gũka Nairo magũka matũngane na andũ megwĩtwo Kibera United kana Kibra United na Kibra matikoragwo marĩ ahũthũ hĩndĩ ciothe ũramakora mũciĩ kwao koguo Marafiki mena kazi ya ziada kana mena gibarua megũkorwo makibidwo gũkorwo makigucia thogithi biũ makĩria mũno. Ngucanio ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ by the way kĩharo-inĩ kĩa James Cabridge thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya o wa rũciũ rĩ atongoria a ligi ĩno Kabati Youth aya nĩ arĩa makoragwo kũrĩa Mũkerenjũ kũrĩa Mũkerenjũ kaunti-inĩ ya Murang'a ya mũhuro. Tũngĩkorwo tũkĩnengererio graphics icio ũrĩa magakorwo magĩthaka mũthenya wa rũciũ magathaka na Kenya Navy nao maumagarĩte magathiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ gũthaka na timu ya Kenya Navy. Acio nĩ Kabati Youth na nĩo marĩ gacũmbĩrĩ thĩinĩ wa ligi ĩno ya Division 1 Zone A. Andũ megwĩtwo Kajiado gũkũ nĩ kũrĩa kwa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Sunday magakorwo magĩthaka na andũ megwĩtwo Dynamo magathaka na Dynamo kĩharo-inĩ kĩa Ziwani Grounds. Rango no atutwarithie nĩ ũndũ wa Ruiru Hot Stars. Ruiru Hot Stars nĩ ndĩrona ĩgakorwo ĩgĩthaka na Congo Boys. Ruiru Hot Stars magakorwo kwao mũciĩ kũrĩa Ruiru. Na nĩ t-shirt njega mũno ya Ruiru Hot Stars. No gaceraga hau Ruiru harĩa coaches. Ha coaches. Na nĩ no kai kĩharo kĩrĩ gĩathũkire harĩa kĩrĩa carpet. Nĩ yaumanire ona kĩo kĩroimagĩrĩine ma kũgeria gĩthondekererwo werũ nĩgetha onao magĩthiĩ na mbere na gũkĩenjoy. Ona ningĩ tũcokerio ligi ya FKF kwĩrĩ yathakagwo thĩinĩ wa Ruiru Stadium thaa ici nĩ yeheririo nĩkĩo tũrathakĩra Division 1. Okay. Yes. Na twĩna timu ĩretwo Spitfire ĩkoragwo ya kũrĩa Nyahururu ĩgakorwo ĩgĩthaka na timu ĩretwo Young Bulls. Spitfire nĩ gũtua mwaki. Nĩ gũtua mwaki kuma wa mburu kana mũtune nĩ ya Nyahururu. Yes. Ona nĩ ndĩrona gũkũ kĩharo kĩrĩa kĩa Malindi High nĩ ĩraikũrũka kũraihu nĩ gũthiaga Ngai. Nayo timu ĩno ya Congo Boys ĩno tio gũkũ nĩ Congo United. Na arutwo a thukuru cia Strathmore na Strathmore by the way ona otia hũthũ nĩ amwe arĩa mapromotirwo kuma Division 2 kwambatĩra nginya Division 1 kĩmera gĩkĩ magakorwo magĩtũngana na andũ magĩtwo Zitec Titans. Icio nĩ thukuru igĩrĩ iratũngana nĩ University Derby. Reke Julia Rios ya ono ĩtũire ya rugby tondũ hĩndĩ marĩ na timu nditũ mũno ta Strathmore Rios yathakaga rugby. Mario kuo no maragiginyana na mini machine ya University of Nairobi wako Mario kũrĩa Nyayo magĩkate no maragiginyana. Icio nĩ twambe tutigane na cia mũbira twambe tuthie unajira kwĩna mahenya maroka mahenya maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere mahenya maya makoretwo magĩthiĩ na mbere mĩrurumo ĩtiganĩte kana makereka matiganĩte mambĩrĩrie Rift Valley magathiĩ Coast magathiĩ rĩu nĩ ndĩ tũrarĩkĩrĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩa bũrũri na magakorwo makĩhanĩka kũrĩa mwena wa Kagati Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Mũndũ gwĩtwo David Miano ũyũ nĩ mũigi kĩgĩna wa kĩama kĩa Athletics Kenya ahana tarĩ we tũrũgamĩrĩire mwena wa Central. Thiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria teng'eri makĩria mbeũ njĩthĩ makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũthenya wa rũciũ na kuona ihenya rĩrĩ rĩroka o weekend ĩmwe tu mbere ya mahenya ma gĩbũrũri ma cross country kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret tarĩki 8. Akwaya gũkorwo kwĩna athaki kwĩna teng'eri arĩa rĩu tũkĩigua makĩrĩ igweta mũno nĩ amu nĩ ũrakĩmenya wĩ mũteng'eri no nginya wambe ũkĩrelax hanini ndũngĩkorwo na ihenya weekend ĩno na ũtanye weekend rĩngĩ wena ihenya rĩngĩ ũratanya ningĩ gũtuĩka mũhotani. Koguo mahota gwakorwo na matarĩ na stars kana marĩtwa manene marĩa tũngĩtanya nĩ amu aingĩ nĩ maikĩirie kuma Nairobi region weekend through gũka Central weekend ĩno na magĩ bũrũri weekend ĩrĩa ĩngĩ. Koguo no nginya athaki aingĩ mena marĩtwa magĩkorwo mahurũkĩte magĩtanya gũkorwo rĩu magĩka wega thĩinĩ wa mahenya ma gĩbũrũri tondũ ririkana Njoroge mwena Lang'o mahenya ma gĩbũrũri nĩkuo tũgũkorwo tũgĩcagũrĩra timu irĩ gũtungatĩra bũrũri mahenya ma kĩmwaka ma mwaka ũyũ. Koguo no nginya mũndũ akorwo eharĩrĩkĩirie wega rĩu gakĩrĩ kanya kega ka mbeũ njĩthĩ ya Central Province gũkorwo kwenda gũcokereria mahenya-inĩ gwĩthima hinya wone ndagĩka ciaku ũngĩgũtha cigana nĩ mweke mwega kwĩyumĩria kũrĩa mwena wa Mathira Kagati nĩgetha tũkorwo
we withime na we wone hari ukinyetie mayo ona gukungiga kinya ni nationals no ngiumira ri ni ndu we wihariri ni ndu amanya ginya ma ugitanya ginya mwaka uri ungi na ginya mare meguka muthiini wa mwaka uyu tuthiite wega muno mundu gwitwo Super Lady undu mwana mundu gwitwo captain no tuthiwe kenda tofarira itagwo bitika iharo-ini bitika iharo-ini hashtag onjirie twitage Inoro Rushine Stadium na kindu kiria kiega kigi uhoro wa mathako ri mathako ni matire siasa matire politics mathako ni wahota gutiri kwira ti anga ndunahota we wanagua mundu ahotete nginya githurano-ini no wahota ni wahota thutha uyu ni kuracoka ukagia na kiria na ngucanio ndekera ngwarie tondu hau ni aragithia ni ndira get your point tondu ruta siasa ri ni no tucindane nawe ngucinde no ko ndunaiganira uga ndunahotwo githurano kiu gicokerwo no thiini wa mubira ri kana mathako ri wahota no wahota though of late ugo Eunice arauga ni gukoretwo na ngucanio itiganite especially referee magikona makiaga kuhurithia mubira na uigiriki uria wagirire mashabiki makaga kuiganira ngucanio cigatuika cia kuharaganio ni mashabiki na ni kurari na thina ni kwari na undu tocio gatagati-ini ga timu ya Kibra na timu ya 3K undu uria watumire timu ya 3K itunywo point igiri ni kiama kia FKF kuguo ona as much as jari na mashabiki as much as ni turenda timu citu muno na marifari magakinyaniria matuo mataratukenia ri ni tubati gukorwo twi patient tondu nona giko kiu ni kiratumira matunywo point igiri undu matwarite namba 13 so mafans nao mako mari tolerant negetha maundu makagirira he kindu kuhutitie gitagwo Super 8 tournament na irathi atia tumwe tukorwo na mundu gwitwo Mr. Irungu Nduati wa kuria highway highway ni imwe ya thukuru iria cioikaine thiini wa bururi ona wa migweta ni kumenyekana ino ni timu ya mubira wa maguru ni imwe na cikochagwo ni mundu gwitwo Belden Odemba the coach wa national team itu ya Harambee Starlets weekend ino ari njira ya timu gwithagathaga cia mathukuru uri ona gutuka mubira wa maguru thakagwo tamu-ini ya keriri gothi cia mukagi thiini wa mathukuru maitu guku bururi-ini aciekuria mwena wa Kisumu county-ini ya Kisumu thukuru-ini gwicira ni Kisumu Day kana Kisumu High School ni kuo makire mauko makihuthira iharo iria nene kuria mwena uria wa county ya Githumo no njira ya kwinora na gwithima hinya rukuru highway ni megwikorwo kuu anake akira ngari boys iyo ni kirangari ni atene mufira na in fact kirangari last year no mautire gutetera hotani wao me timu ya Central ira ya hotete 2023 na makihota gutetera hotani wao me Central region finalist thini wa bitika cia region na kuingira nationals so kirangari mwena ucio tuko tugicuthiririo me ukorwo magika kuma gwitungana na timu ta cia Kakamega High St Anthony kuna Mbira Boys Kisumu Day Bukemba ya kuma Western gothi ciothe ciakagi ka mubira wa maguru megũkorwo kuria mwena wa Kisumu weekend ino magithaka no gwithima mayu koguo na turendithiria andu megutokira ngari mahinda mega tondu icio nicio nguthi citu cia Central Province na tondu makire maimwana korwo kuma na iretu nitungiatanya Kinari Girls makorwo me mwena ucio kana Jabini Girls kuma kuria county-ini ya Nyandarua timu ire cikorete cigika wega muno thiini wa Central Province no tukorwo tuyani fair tungiakuhe Kenya Premier League kana FKF Premier League kanya kega ka kunanira kuhana no ndurora makinete borithi Kenya Police ni tongoretie ligi no na unduria ugakomakania ni ati Kenya Police na tendinge maragitaraga ati okay ndikoro githaka mubira wega no tendinge maracaraga Gor Mahia na Tusker gukorwo igitrail team ya Kenya Police no ngira ginya mibira itano ira mathakite mahotete ina running in fact ona ni meige tondu kirora kuma coach uyo mu Burundi okeri tondu timu ne yakoretwo igika ururigie kianja ya Kenya Police na ni kwari na rango nyingi ciathia na mbere thiini wa timu iyo so ni kuroire guoko kwa ministry ya interior ku address tondu amenya ni timu iri rungu rwa ministry ya interior na riria methire coach wa raia wa bururi wa Burundi ri athakite ngucanio 13 kuma oke ahotetwo ngucanio imwe agathie draw igiri akahota 10 so ukirora thiini wa ligi ya FKFPL tha timu iria tungiuga i very consistent ni timu ya Kenya Police na ni ngoragwo ndi shabiki wa Tusker for the last almost 24 years kibufira wanyina oratiririo okay rimwe ni gukoragwo na itumi taringi muona mutikuhota guthi guthaka ngucanio fulani ri mugaikia ihoya kuri federation igatiria ngucanio no rikane ngucanio ira twaragio ro ya Gor Mahia na FC maga kiharo ri ndithakitwo na ndire yaheo muthenya FC ru mandika marua gwi federation ire maugire ngucanio etinde
kwandikwo mbere nginya riria magakorwo me ready kume host. So I think ni de shabiki wa Tusker ri ni diretigira timu ya borithi muno. No ndo mcemania hindi ya form. Ona ni in fact to ma KCB ri niyo turacoka guthaka nayo. Ndĩrecira atĩ ndenda mwambe mũherutha nyambe njikire ndeka twambe tukire ndeka o igĩrĩ tu nĩcokere tuthi na mbere na kurekereria ũcio wa Kenya Premier League coke tuthie rĩu ya Ngeretha na Europa na Champions League nĩmo tukirora iragĩthakira na no tukurora icagi-inĩ gũgũikara weekend ĩno tũgũ tũgĩtambũra timu cigana ona iria icuko cigĩkĩgarĩka iharu-inĩ itiganĩte. Fair enough. Yes. Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Wearerie kuigwa mugithi wa kuinekereria kiumia ugitelefone Joy wa Macharia na DJ Mac George tugikurehera aini gothi na nyimbo mwaki cia mugithi Rosia okera Kenya maheru oyo digerekio na giura ya maru Mugithi Night Show thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro TV na Inoro FM thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũgĩkũrehera mwago ũtangĩtigithia imwe kwa imwe thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ ũtarĩ wona. See you on Friday. See ya. Mugithi Night Show. Weekend yaku yajagia haha. Adisia. Rahaha. Niko guku. Guku ni kwa wirekererie. Gwiciragia ni mwani abdat. Dokudunda, murari witũ twĩ gũkũ tuko ndani. Wiki ĩno mũrarehe ũ? Gwiciragia ndũkũnjũria. Tuko na Typical G na Taj Mziki. Kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 6 cia ũtukũ usibandu. Adisia. Yes. Ndũkĩruta tũmacicio tũkuone. Sasa, the future is too bright. Nega muno gaka nĩ kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri ciaku. Ngo hena ndũmĩrĩri ũtũmĩire kugerera Inoro TV kana kugerera social cia Festus Lango na mũgũro wa Karirũ kana ona yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Gaka nĩ kahinda ga gũcithoma cusoma na ndagĩka 2 yaku nĩ yanjia. Ronald Riga anjĩrire kwanja woka ngũgeithie na tũgeithie ithe Isaac mamu wao na sister yake Mary. Tuna David Mburu ũyũ wakao kũrĩa Naivasha Kinyuthi gĩtagwo Classic Touch Naivasha. Twina Tito Waitito Mũthee arahũrĩire ira aranjĩra ngũgeithie kuma Gĩta. Twina mũthuri wĩtagwo Ndũng'ũ wa Ng'ang'a wa WTF Taekwondo arĩ Kariobangi nĩ auga ndĩmũgeithie. Chege Ngige nake no akũrĩa Ihĩndu Naivasha araugire woka ngũgeithie. Twina Leonard Kamau kuma Ngũri Kalao Nyandarua na Simon Wanyoike wa Nango ngĩrĩkĩrĩria. Twina Ngige wa Kenyaite nĩ atũma SMS. PK Kimotho arĩ Girigiri o aruta wĩra na MP wa Gilgil Martha wa Ngari. Twina Hilda Thuo arauga nĩ wekĩra nguo ya timu kubwa ya Marafiki. Oh, very nice. Na twina Joseph Waigwa wa Naivasha tũmwĩtaga Jose wa KDF. Kabisa. Yes. Haya, nĩ rĩu ndeka yaku wapi? Ciako mwambire cia mũndũ gwĩtwo Engineer Malewa kũrĩa Kaimbaga nĩ kwa aragĩtwĩrorera tũkĩrĩ Nyoxu wa Kata ararũmĩrĩra gĩbindi bumper to bumper. Kefarito nĩ wa kũrĩa Mũkerenjo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kafati Youth nĩ maratwĩrorera kĩhara wa Subukia ndakĩrĩ mwena wa Subukia mũndũ gwĩtwo Rogers Junior na Muhoro Maish kuma mwena wa Kahawa West. Peter Gafuthia makĩrĩ kũrĩa Nyakĩo thĩinĩ wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua na nĩ nguonete mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi Kafrora Mombasani nĩ ũndũ wa Bandari makĩria magĩthaka na andũ megwĩtwo Murang'a Seal weekend ĩno tũramĩrie no nginya
watakuja tutawaonyesha mambo ya dera, kuachana na dera. Kabisa. Yes. Dr. Gesho wa Bwidi Ndukimuwe. Neraruguria Gesho Sure Bet Demi Football Tournament. Demi niko ria wajo. Neraruguria muthenya wa Sunday kuria kiharo-ini gitagwo riri Demi Sports Ground muthenya wa Sunday. Koguo mugakinyanira mundu gwitwo Gesho wa Bwidi akiruguria football tournament. Mifire no ina bata muno ya gukuria mashinani. Riu ri ndera tuigire tuthie ru nje tupae juu lango ndugito tware nja wa bururi kurari na ngucanio cia twambire na Europa League ona mbere twambatite Europa ri turore ngucanio cia mashinani cia weekend kuria matura-ini nigetha riu tuke tuthiete ta aviator ya shabiki riu ri kuria mwena wa betika icagi-ini ri mwena wa Naivasha ni kurari ngucanio FKF Division 2 Plantech na Vickers ucio ni uratiririo no kwina ngucanio FKF NSL ya women 105 Starlets ya Naivasha igathaka na Gideon Starlets kiharo-ini gia kiandege thaa kenda naguo Division 1 Veg Pro ya Naivasha igathaka na timu ya Hillside kiharo-ini ro kiu gia kiandege thaa thita na kwina tournament ingi ya John Kablues Women Self Sponsored League igakorwo igithie na mbere muthenya wa kiumia na gukinyagia riu timu iria cigakorwo igithaka ni Kablues Malkia ya Naivasha Eastward, Cypher Ladies ya Hell's Gate, KCC Queens ya Malewa na Chivas Divas Amo Shirigiri kuma Hell's Gate Ward. Na kukura county-ini ya Murang'a ri tumurike FKF League county league ya county ino ya Murang'a makiria muno betika cia pool C kuria mugumo-ini magakorwo magithaka na Dynamic Kagari FC no mathake na Kirathani Sharks kiharo-ini gia Kagari Stadium. Raini Youth magathaka na Juventus, Atlanta mathake na Githumu Dynamo na mugumo-ini mathake na ndumegwitwo Dynamic. Ino ni county ya Murang'a FKF League na no tumurike ndagika imwe tu mundu gwitwo Njoroge. Central Regional League ni cokereirie thini wa zone D ina zone makiria meguthio ginya G. Zone D gikabura youth magakorwo magithaka na nyumba 10 guku ni Sade Blue Raiders na mathake na Kawaida Youth FC guku ni county-ini ya Kiambu. Rueno urenda kugweta iyo ku ni kwa jiarirwo ni kugutu Kawaida Gemwa one Gemwa United Gemwa ni gwitu gicagi very nice itagwo Gemwa United na ndo Gemwa United mugeitheke sana magathaka ni gwitu gicagi fiu very nice na ni uri tutwara Gemwa we ni tuthie Gemwa ni uri tutwara Gemwa riu Ikino Ward Gemwa Ikino Ward ndu mathomagira Gemwa Primary kiharo gikiro na kito Gemwa Primary School in fact ni kwa magathaka kwi Gewa na kwi Gemwa ino ni Gemwa magathaka na ACK Cathedral turugarugite go tuthi kundu henge utekuruga Shamako henge utekwamba kuruga Githanga aca King'ang'a Black Wolves eko yini ACME kia Njogu magathaka na Ting'ang'a kiharo-ini gia Kihara Primary yanageria kayo no le mwanageria cia Nyandarua aneria gaku Ting'ang'a Black Wolves na baile ya sanamo gathaka na Wolves Ting'ang'a Black Wolves igathaka nayo ya kia Njogu kia Njogu Gathanga United igathaka na Gwango ici ni cia haha Kiamba Gwango na Gathanga Kanunga FC na Gakoe FC Shamako FC igathaka na Expion na Pua University igathaka na Lucky Stars na Elite Gathanga igathaka na Super Roots na ni wa zone C ri ni ndu wa timu itagwo Rally All Stars makome very active magathaka na Kajero na wandu megwitwo Mushatha United magathaka na Valentines FC Kiamba Sharpshooters ndio kaga wega kumate magathaka na Royal Stars FC na Okarirana ni kuria kwa macani magathaka na Gikoni ruku kwa mundu itagwo riri Charles Gikuga Kariuki magathaka na Gikoni All Stars kiharo-ini kia Mutosi Green Stadium ici ni mundu gwitwo Njora kuria mwena wa Rally umenyithitie icio nicio cia Murang'a ri ti Steve Touch tumenyithitie uria Murang'a wako guikarite na kuria kagumo-ini mathio ya mundu gwitwo Valencia ona umakire oku no maragibangura magathaka ngucanio cia county league thini wa zone ni nyingi muno igirika omu na gwizo tuka guciekira nigetha andu magaciona nginya group-ini na kire-ini page itu mundu kona mufira uria urathaka kuria ungiyumiria weekend after kanitha na tukera mundu gatuhurira mbica na timu iria supportaga agatuikiria tugacitambura bas riu reke tuingire kuria maju twambire na Europa League nä twambatĩtie ũguo Europa League ĩrarĩ ngucanio cirathire mũthenya